Twende, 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 twende. Twende, twende. Tamo komanda. Joki wa ndegwa. Twende kazi. Haya, twende kazi, twende kazi. Haya, wapi nduru ya mama wao? Wapi makofi ya mama wao? Twende kazi. Haya, huko ni kwa guoko iguru guo. Haya, guoko iguru guo. Twende kazi. Tagorotu afadha. Los
tutigaikare thi ndenda twerereke twarikia kwerereka riu tuthie hau hangi koguo ngwenda atiriza uka nigetha twerereke nigetha uhoro ucio ukorwo ukiri mwega nigetha MC Kajim onake aigue chonjo chonjo Asante. turugamite o uguo tondera tuingire rwimbo-ini rukenagia ithe wa muraya muno na rwimbo ruria akoretwo aika challenge ru kuria Facebook ruria akoretwo ndiwe nguga atia rwa Bishop Ibrahim kogwena na gitio giturugame toru ni Bishop rugama ina iguru uka Bishop Ibrahim nigetha ugeithia andu a Ngai ucoke utuinire rwimbo ru muinite na karangu rwimbo ruria tumaga athie rungu na rwimbo ruria rutumaga ngoro citu igie na hinya tugeithie. Bwana Yesu asifiwe. Jikai ugo ni tondu wa Ngai ngaitu amurathime njitagwo Bishop Ibrahim Kariuki na ni wega ni tondu wa Ngai na ni tondu nginya wako njitaga ni ngwira family pole muno nigetha gatagati-ini kao ngaitu amomiririe na amateithie na amatirie na othe mahutitio ni undu uyu ithuothe ni ngwenda tugie na kumiriria ni tondu wa Ngai ngaitu amurathime muno ngwenda tuine rwimbo ruu rwa ngoro yakwa na nĩ njũĩ Ngai tu nĩ egũtũrathima kaba twĩre tu Ngai arũĩrĩre ngoro citũ. Ngoro yakwa mĩrũĩrĩre Ngai wakwa munyobi ndukanathire na ndukandekie ona ndo na thina ndukanahiganirwo ndukanareke munyobi nithinĩkanio ioya nĩrĩkuoya niĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Nĩmakinya makwa harĩa othe mageraga nĩwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra ingĩthiĩ Ngai ũtandemeire gacĩra ngĩnyite na ũndongorie
ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩra Mwathani. Nyĩthũ ciakwa ciaingatĩra mwathi wa muoyo na Saitani arehika ciĩngĩce ĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai ihoya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩũkũthĩ njĩtĩkwo gĩthĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Kei tũine kĩbungo gĩkĩ twĩ hamwe ithuothe. Injĩrĩria rĩno theri Ngai ĩrĩ harĩwe gũtirĩ ndume ngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo ũrĩ ũtheri wakwa ngĩndongoria na theri waku Ngai wakwa. Nĩrĩkuoya niĩ ndĩũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Thank you. Amen, amen. Tuikare ithe nigetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũngiuga, Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa mothe matũkoraga, tondũ twĩ mũgũnda wa Ngai na agethaga kũrĩa ekwenda na agethaga o mbembe ĩrĩa ekwenda. Na gĩtĩo gĩkĩ waru ĩno witũ Nĩguo. ngwenda twambe tũkinyie hau, twambe tũrehe Pastor Sege wa Wiri Yes. nake atũtware hau hangĩ, na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũkĩrĩ mwega. Koguo ngwenda na gĩtĩo gĩkĩ ngwenda ĩkagatuo gũkũ gwaku, reke tũhũre Pastor Sege wa Wiri rũhĩ rwega. Koguo no wega mũhũre rũhĩ gĩthagathaga rũhĩ rwaku guo wega,